Guko tukiari uhoro wa heho gicwaini ni riwa. Twaragia riwa na rugari. No rugari. Riu Mheshimiwa Monica kana Mheshimiwa Jambi wambiririe utitiri? Ni ndambiririe utitiri kairitu kanini ndi wa miaka kindu 17 riria Uhuru arugamite ria mbere president akigwa. Na hindi yo ndarutaga 202 ndarutaga wira kambuni-ini fulani na ene ni mari active siasa-ini. Riu riria mambirie campaign cia Uhuru na kazi ngiheo giti kiari gia coordinator Lamu County. Riu ndambirie tene. Na alafu thaa ici ni turona ni wamurito ni ro waikarira giti gia guthurwo tiga gia kwamurwo? Ndire ndaikarira giti gia guthurwo miaka yakwa iria mingi njikite siasa cia bururi cia kurwanira giti giki gu coordinate siasa cia giti kia president. Mwaka wa 2007 no arugamite giturwo na kimwe? Ndire ndarugama. Mwaka wa 2007 no ekaga siasa? Ni ndekaga. Ndio twari vijana na Kibaki kono uririkane lobby group yo ni ndari coordinator wa Pwani. Wikinya hindi ya kwamurwo ta MCA mwaka wa 2013 wamurirwo na kiama kiriku? Kia Farmers Party. Ni mawega mariku wonete thini wa giturwo giki kia kwamurwo kia MCA? Mawega ni maingi tondu no amenya riu ku bururi uria tugikaraga andu itu ithurano ciekwo ri itiria cikoragwo wodi 10 thiini wa wodi 10 wa mbere gutiri mutumia wathurirwo. Koguo katika wodi 10 na Lamu ni kati ya counties iria ci na wodi nini thiini wa bururi na tukihota kugia nominations 10 na nominations icio 10 ri kati acio ri ithano ni cia atumia na kimwe ni ndonire na ni tuhotete gukorwo tu atumia ni 5 mamurito na athuri 5. Atumia ni 7 tuonire ite 7 cia atumia na athuri 3 na thiini wa uteti ni ukioi kungiaga atumia maundu matithiaga wega. Ungirora nginya munene wa bururi ni hotete gukorwo akirwira uhoro wa atumia muno gukorwo me utongoria-ini tondu atumia nio kila kitu nio meka maundu mothe na ni ngoretwo ndi muhari wa mbere he uteti wa Lamu ni njui andu aingi ni makinjui ni undu wa uteti uhoro wa migunda haro ici ciari ku 2014 na nyingi na conflict ici cikoretwo cia arimi na fugaji. Ni ngoretwo ndi giti kia mbere gukorwo ngihakikisha ni turahota kugia wikaranio mwega na andu aya maragia kabira ici ingi na tondu ni ukioi Lamu kabira ni nyingi na ni gukoretwo kwina changamoto nyingi muno ni undu wa maundu maria makoretwo mekuo no ni tugeragia muno gukorwo tukiariria andu aitu andu mahote kwaria ruga imwe nigetha tuhote gugikara ku. No ari uhoro wa ati ni wakoretwo muhari wa mbere thini wa kwiyumiria maundu matigadite no ari uhoro wa haro ya mwaka wa 2018 na 14 ni kaundu kariku wekire haswa uhoro wigi haro ya mwaka wa 2018 kana ni ikinya ririku woire kuona ni gwacokwo ni thayu? Hindi yo ya haro icio ri andu ni mahurirwo muno. Ungirora andu aria makuire aingi ri ni kwari na kiundu kiumiritie gikeyumiria tari haro cia kidini tari haro cia gikabira na ni yari changamoto nene muno tondu andu aitu ni mangiumukanirwo na hari mahinda maritu muno thiini wa utongoria mahinda maria ndanagia maritu muno ni hindi yo kwaruirwo tondu ona ithu ni tuoraga kuria tuikaraga tondu nduramenya niki gigucoka kiumire mathaa macio mangi na andu matiakomaga nginya manyumba-ini andu maikarite nginya ukonaga andu ni magire IDP camp kuu na ni kwanyu kuria mundu amenyerete gukorwo agikara. Atumia ni mari ya ruo muno ni tondu ni urakora mundu ringi nginya ni ndirikanaga kwi mutumia ndakorire hetwo triplets ciana ithatu na egithaka gutire handu ha gukoma gutire irio wita mutumia maundu macio mari maundu ma ruo muno na macoka mamukanu uguo mamukanitwo andu mugaikara nginya ni ndirikana kwi muthenya muthigiti wendete gucinwo andu aitu maugite ati andu aria maramahura ni ithiramu na no nginya meke atia merihirie na ni twaragirio muno ni munene wa bururi agatura tuhakikisha andu aitu matikwirihaniria na ni twari na ihinda riritu tondu no nginya tungiathire ta atongoria tunyitane moko ni ndirikanaga ona mubunge witu Mheshimiwa Ndegwa ni twanyitanire moko muno kugeria kwariria andu na ndiari ihinda rihuthu yari ihinda riritu muno no ni tugicokagia ngatho tondu umuthi uyu uria kwariti gukuhiana kwina thayo ni icokete thirikari ni erutire ithenya rinene muno kuhakikisha maundu ni maracoka uria magirire na ni tucokagiria ngatho munene wa bururi ni undu wa maundu maria magikikire hindi yo tondu riu ni tukihonaga maundu marekika. Ni ri family Mheshimiwa? Ni ndi family na Ngai ni ndathinite na ciana ndi ciana 3 na muthuri.
wira wa utetire ni wira woyaga mathaa maingi muno kana wira demanding no nginya hi ukora ni uhurirwo ni andu aria urarugamirira ukora ni witirwo micemanio yo tuko otagate akunyitaniria wira na family o toguo wauga nĩ wĩra mũritũ na thimũ cia ũtukũ na mĩcemanio mĩingĩ ya ũtukũ no Ngai nĩ akĩndathimire na mũthuri ũhotete gũkorwo akĩni understand na tũkahota gũikarania wega na ndarĩ angirio na mũthenya ũmwe gũthiĩ kũruta wĩra wa andũ wa mũingĩ tondũ nĩ wĩra wa mũingĩ nĩ calling gĩkũyũ nĩ kĩrahĩngĩcani handũ hawaria gĩthweri tondũ wampakĩta nĩ ũkaria gĩthũngũ. Haya, rĩu nĩ mathĩna marĩkũ makũhĩngĩcĩte kana nĩ maũndũ marĩkũ makũhĩngĩcĩte kana nĩ ihĩngĩca irĩkũ ũcemanĩtie nacio thabarĩ-inĩ ĩno yaku ya ũteti? Thabarĩ ya ũteti nĩ thabarĩ nditũ o toguo ũraiga na ũngĩrora mũno rĩ atumia nĩ tũcemanagia na ihinga nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũteti. Ta rĩu nĩwona nĩ ndakwĩra atĩ kati ya wondi 10 iria andũ mathurirwo gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wathurirwo. Ũgacoka ũgathiĩ mwakinya mbunge rĩ itĩ ici tũikoragwo tũikarĩire rĩ arĩa mathurĩtwo nĩ magĩaga rĩngĩ challenge ya gũtuĩka atĩ nĩ arona tongĩhota kũmũtunya gĩtĩ gĩake especially rĩu rĩngĩ wondi ĩrĩa ũkĩciarĩirwo kana kũrĩa ũgĩikaraga ũgakorwo tondũ mwaingĩra mbunge mwĩna nabathi ciganaine rĩ kura yaku na yake nĩ iganaine rĩ na decisions mũra make the same ũgakorwo nĩ araigua threatened no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ tough na gũkorwo tũkĩmenya atĩ no nginya tũrũgame tondũ atumia ũtangĩrĩrĩra rĩ ndũngĩhota gũtobora ũteti-inĩ na ũgakora ta rĩu mũgĩka kamati cia mbunge tũtiheagwo nginya chairpersons nĩ tondũ tũrĩ atumia ugakora nyingĩ ona kaundu ungienda gutindika gatingĩthi no ukorirwo wĩ very tough. Ora kuheo tondu wĩ mutumia kana tondu wĩ wa kwamũrwo? Wĩ wa kwamũrwo, especially wĩ wa kwamũrwo na wĩ mutumia rĩu ukagĩa thĩna mũingĩ. No nĩ tukigeragia ũrĩa tũgũkĩhota kuhakikisha nĩ tũrahota kũrũĩra maũndũ marĩa magĩrĩire na ũigananio wa andũ. Aya no gati thini wa county ya Lamu mutiathurirwo mutumia no mwe MCA niki gitumi hihi ni siasa mutekire wega niki kiagirire hi kuringana nawe niki kiagirire atumia mathurwo? Wa mbere Lamu ni county utangihota kumierewa wega uhoro wayo tondu ni undu wa culture ya uthweri muingĩ rĩ atumia matihotaga kwĩyumĩria mũno ona rĩu ũngĩrora na thutha uteti wa na hau thutha rĩ rĩngĩ nĩ mutumia ũmwe kana erĩ makoragwo kĩrĩa membere maũndũ ma ũteti nĩkĩo ngwĩciria ĩcangĩte atumia kwaga gũkorwo magĩthurwo. Nikio kigiritie riu githurano gĩkĩ kĩroka rĩ inyuĩ ta atumia hiyo no gane mamũrĩtwo atumia mũgwanja harĩ andũ arĩa mamũrĩtwo kana ateti arĩa mamũrĩtwo 10 nĩ kinya rĩrĩkũ nĩ atĩa mũreka kuona atĩ atumia hihi nĩ megũkorwo me mũhari wa mbere kana hihi gũcenjia meciria ma aikari a gĩcigo kĩu? Ta rĩu ũndũ gwĩtagwo Mpeketoni nĩ twambĩtie initiative ya kũrehe atumia hamwe atumia tukamera mendane nigetha tuhote kunyitana tuhote gutwara umwe witu handu tondu tigagite kia women rep na kio gitire mundu ungi ungigithurwo mundu rumeri no kio turi gutire kingi kina mutumia wa guthurwo riu ni turahota turageria gucokaniriria atumia tukimonagia bata wa gukorwo me uteti-ini na ni twambitie o wodi kugia muungano wa atumia tugerie kuona ni atumia ariku mangihota kwiyumiria ni marenda ite ici cia uteti tuhote kumateithia uria mangihota kuona ite ici. Mwaka wa 2013 rĩ nĩ urabanga hi guthii na mbere kwa ya githurano kia mwaka wa 2017 urabanga hi gweterera wamũrwo kana urabanga kurugama gaturwa kariku? Niĩ ona nĩ ndangathĩte nĩ ndĩrarugama gaturwa ka Senate na nĩ nyambĩtie gwika mikakati ya guthurwo. Mikakati ni wambitie uteti? Ni nyambĩtie uteti. Gaturwa kariku? Ka Senate. Wina maundu wina maratathi magaturwa ga senator? Ndinamo. Aya ndirero kwina mohoro ma hinahi nike twambe tumarore kamiti ya bunge cierĩ ĩrĩa irathondeka mogarũrũku ma watho wa gĩthurano rĩrĩa ĩraiguithanirie igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya commissioner a gĩthurano gĩkĩro-inĩ kĩa ndagĩka cia mũthia. Kamiti ĩno nĩ iguithanirie hakuhĩ maũndũ mothe na njatũkano kahinda-inĩ gaka na igũrũ rĩa ũrĩa marĩrutaga wĩra na ũrĩa mahinya mao megũthutũkanio na ma maobitha a commission ya gĩthurano. Mwandĩki witũ wa wa Nyambura e hoteli-inĩ ya Windsor kuria cikaro cia kamiti ĩyo ciratabanĩrio na reke tunyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Wawerũ wa Nyambura hihi maũndũ maikairĩte mwena ũcio? Muthoni wa mukirindira kwa mukira na njira igwete na togo watariria mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV uyu ni umemerekia wa
kwemwe kuma hoteli-inĩ ya Windsor kuria cikaro cia kamĩtĩ ya mbunge ciratabanĩrio, na toguo watarĩria hakuhĩ maũndũ mothe marĩa matũmĩte kamĩtĩ ĩno yũmbwo nĩ maiguithanĩirio ũhoro wa register kana andũ nĩ mekwandĩkithio wega, maiguithanĩirie atĩ register nĩ gũtherio ĩgũtherio, nĩ maiguithanĩirie maũndũ macio mothe. Ũndũ ũrĩa ũmwe kahinda-inĩ gaka mataiguithanĩirie nĩ namba ya commissioner arĩa megũkorwo thĩinĩ wa commission ĩyo ya gĩthurano. Jubilee iratĩtĩrithia atĩ irenda andũ kenda, no CORD igatĩtĩrithia atĩ irenda andũ mũgwanja. Jubilee iratĩtĩrithia andũ kenda ikiuga atĩ nigetha gũkorwo na waragania na gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ cikĩingĩra thĩinĩ wa commission ĩno, nĩ atĩ andũ aya kenda anana nĩ megũkorwo makĩrutwo kuma kũrĩ iria ciarĩ provinces cia tene, gũkorwo na o mũndũ kuma gwĩ province icio cia hau kabere, na mũndũ ũmwe agĩkorwo ũmwe wa gũkorwo agĩtwarithia na gũtereba kamĩtĩ ĩyo. No CORD irauga atĩ irenda andũ ateti makorwo magĩtereba commission ya gĩthurano. No ũndũ ũcio kahinda-inĩ gaka tiguo ũrehete njatũkano. Njatũkano ĩrĩa ĩrĩho kahinda-inĩ gaka nĩ mawatho na mĩtaratara ya mĩrutĩre ya wĩra ya commissioner arĩa erũ. CORD ĩrenda commissioner ya erũ mona maingĩra ofici-inĩ makorwo makĩruta wĩra na kĩrĩa kĩrĩtwo part time basis, kana makorwo marĩrutaga wĩra rĩrĩa wonekana, rĩrĩa wĩra ũrĩho. No Jubilee ĩrauga atĩ tondũ mena kahinda kanini mũno ka gũkorwo magĩtwarithia bũrũri gĩthurano-inĩ, makorwo makĩruta wĩra o mũthenya kuma mathaa ma thirikari kana full time basis, makorwo makĩruta wĩra o mũthenya ta maobitha arĩa angĩ a thirikari, nĩgetha makorwo maikarĩra wabici na njĩra njega, nĩgetha makorwo hota gũtũtereba hĩndĩ ya gĩthurano. Wona maiguithanĩria kaũndũ kau nĩ megũkorwo magĩtemania riboti yao mbunge nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteretwo, no gũkorwo ĩgĩteretwo mũno tondũ kamĩtĩ ĩno ĩkĩũmbwo maiguithanĩirie atĩ yatwarwo mbunge no mũhũri ĩgũkorwo ĩkĩhũra nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwarĩrwo atongoria ngwatanĩro icio ciarĩ Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, nĩgetha nao makorwo makĩhũra kĩrore wĩiguithanĩrio ũrĩa kuma haha, wĩiguithanĩrio ũcio ũkorwo ũrĩ watho ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo wa gĩthurano. Kahinda-inĩ gaka mbĩtĩka njatũkano nĩ kana maobitha kana commissioner acio megũkorwo makĩruta wĩra rĩrĩa wonekana kana o mũthenya. Njatũkano ya mũico ona gũtuĩka ĩyo ti njatũkano nene, nĩ wĩra wao ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthutũkanio na maobitha a igũrũ a commission ya gĩthurano, nĩgetha gũtigakorwo na njĩra o yothe mangĩkorwo makĩhũrana igũrũ rĩa mahinya, igũrũ rĩa wĩra na igũrũ rĩa mĩhaka ya wabici ciao. Nĩ wega mũno wa Werũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe na gũtũmenyithia ũrĩa gĩikaro kĩu gĩakorwo gĩkinyanĩria kana maũndũ marĩa makorwo magĩkinyanĩria. Thiĩ na mbere na kũhũra kambĩ kana kwamba hema mwena ũcio wa Windsor, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ona mohoro maitũ ma thaa 3. Na kamũira twaranĩrie na Werũ wa Nyambura tũgũthiaga na mbere na ndereti ta mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa ũteti wa kumheshimiwa, tũkĩrora ũhoro wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 ũgũo ararũgama gĩturwa gĩa senator. Miaka yaku ya ũkahotana gĩtura kĩu gĩa senator na taigana atĩa? Tũkĩrora kuma 1 harĩ 10. Nginya thaa ici kulingana na ũteti ũrĩa njĩkĩte rĩ, nĩ ndĩrona ndĩ igũrũ wa 5. Igũrũ wa 5. We above average nĩguo arimũ matwĩraga. Haya, nĩ wega mũno ndwa gũka gũkũ Inooro TV na wacoka Mpeketoni ũgĩtwara ngeithi cia Inooro TV na twagĩkwendera mawega hĩndĩ ya gĩthurano. Haya, nĩ thengio mũno. Haya, karibu sana. Asante. Ũcio auma MCA wa Kwamũrũ wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Lamu gĩcigo kĩa Mpeketoni. Twambe tũhurũke hanini tũkorwo tũgĩcoka na mangĩ maingĩ twĩna Ken wa Kũraya. Menya bũrũri witũ. Ũmũthĩ tũkũmenya maingĩ megiĩ The Great Rift Valley. The Great Rift Valley nĩ ĩmwe ya mwanya Kenya na ĩgayanĩtie bũrũri maita merĩ kuma rũgongo kinya kĩanda, na ũgucĩrĩria wa maitho nĩ ũkengi wayo. Kwĩrĩkanaga mĩaka mirioni 20 thĩ nĩ yahũthire na ĩgĩatũkana ũraihu wa kilomita ngiri nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwatũka ũyũ mĩena yerĩ watũmire thĩ ĩrikire ĩgĩthondeka thĩ njaraganu ĩrĩa rĩu yũĩkaine ta The Great Rift Valley. Mũinaino wa thĩ thĩinĩ wa Rift Valley no ũthiaga na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ kũrĩ volcanoes 30 na ithima cia maĩ mahiũ nyingĩ mũno. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ Kenya kĩa Rift Valley nĩ mũciĩ wa Maria Manana, harĩa merĩ mamo nĩ ma maĩ matheru na mau mangĩ nĩ ma maĩ magagayu.
Utiganu wa maria maria matari maĩ matheru nĩ atĩ makoragwo na ũingĩ wa sodium carbonate ĩrĩa yumanaga na mahiga ma volcano maria mathiũrũrũkĩirie. Ũingĩ ũyũ ũtũmaga magatuĩka iciarĩro rĩa algae iria citeithagia kũgucĩrĩria thamaki iria citũmaga kũgĩe na ũingĩ wa mamilioni ma nyoni nĩ gũkorwo na irio cia kũigana. The Great Rift Valley site ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya.